Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Karagũ Mũraya nĩ akorwo akĩaria ndeto ciĩgiĩ kahũni gakoretwo gagĩ trend karetwo Maina. Na wiki hĩtũku nĩ tũronire celebrities kuma Central Kenya magĩthiĩ nginyagia mũciĩ kwa Maina gũcera kũu na marageria gũkorwo makĩmatiga na indo cigana ũna. Content creators onao nĩ tũramonire magĩkinya kũrĩa makĩgeria gũtambia story ya kahũni kau nĩguo mahote gũkorwo makĩona ũteithio hamwe na bamĩrĩ yake, kuona nyina arĩ na ciana 11, na Maina nĩ arakorirwo agĩka kaũndũ karĩa karakenirie akenya aingĩ mũno hamwe na content creators arĩa marathire nginyagia mũciĩ kwao, maracemania nginya na mamu wa Maina. Karagũ Mũraya aroka kũingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũrĩa augĩte nĩ agũkorwo akĩona ũrĩa agũkinya kũrĩa kwa Maina nĩguo akorwo onake akĩnenganĩrĩrio ũteithio wake. Na Karagũ wa Mũraya wiki hĩtũku nĩ arakorirwo agĩtheria ndeto atĩ kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtuga bamĩrĩ ĩyo ya Maina ciringi 300,000 iria igũkorwo igĩteithĩrĩria gwaka nyũmba yao, kuona nyũmba ĩrĩa maraikara ti nyũmba we nene ũguo ĩngĩ accommodate ciana ciothe 11 hamwe na mamu wao. Na koguo Karagũ wa Mũraya nĩ aroka kuga atĩ nĩ agũthiĩ kũrĩa kwa Maina, akiuga atĩ nĩ ararĩ na maũndũ maingĩ arekaga na koguo ndararĩ na time ya gũkorwo agĩthiĩ kũu nĩguo nake atambũrũkie guoko gwake. Na nĩ tũĩ harĩa hothe Karagũ wa Mũraya akinyaga kaũndũ kega nĩ kahanĩkaga, na nĩ ũndũ akorwo agĩpongezwo nĩ fans ake nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake, na mũthia mũthia kuga atĩ nĩ agũkorwo akĩoha thabarĩ gũkinya kwao mũciĩ nĩguo nake akorwo agĩtuga bamĩrĩ ĩyo. Tũgũkinyia ndeto icio hau, make sure nĩ wa subscribe, tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.